Ona gutuika urimi wa mburi cia iria ndukoretwo wikiriirwo muno icigo itiganite cia Nyandarua, arimi kuma wondi ya Chamata riu maruthiririe urimi uyu na nyota munene kuona waya kumahe umithio makiria. Thutha wa guthomithio ciigie urimi uyu, thirikari ya Nyandarua riu no iratwarithia na mbere mubango wa kuhe arimi mburi ici cia iria iri njira imwe ya kugarurira na gwikirira urimi wa kiriu. Ko gwitu turi akenu biu ni tondu ni tuona kirathimo kia mburi ni twaheo, na mburi ici ni igututeithia na uteithio mwe munene muno, ni tondu nginya karia ni turi nyuaga teithio akuru Ngai ni atumenyerera muno na njira nene, na twauga aria maturehera Ngai aro marathima na maririkane ni guturirikana. Na ni ire tuteithagia na undu wa kunywa iria, ona no tuthomithie ciana tondu ingiciara no mundu no endie tuburi na tutuike wa gututeithia. Kwa ihinda riri iria ria mburi ni ciringi 180 na guku gwitu Chamata ni kundu very productive, na uguo ni kuga twina uhoro wa mirire ya mburi iyo ni gukorwo njega muno tondu irio ri cirikiagaga na ni tukihota gucitwira, na ni ndamenya andu akwa ni twakimathomithia wega muno. Arimi aria twaraniirie nao mugite thogora wa iria ria mburi uri iguru kiringithanio na ria ng'ombe, iguru ria gukorwo mburi itiri na minoga mingi. MCA wa wondi ino Ruben Gitau ogite arimi maranyitithanio ikundi niguo mahote kugunika na motungata ta maya, oro hamwe na kumateithia guthugunda thothaiti iria mari huthagira gukinyirwo ni tabarira nyingi cia thirikari. Ti mburi o uguo tondu mburi ni mithemba mingi, no ino ni ya iria ni gatureha nginya murimi munini uria utangihota kwigurira ng'ombe akorwo na karia ka anginyua, na nigetha aciarithania mburi icio ni igacoka imuhe mbeca thutha tondu mburi ona ni ciraga na mahatha meri ona matatu, koguo mundu cio munini agakorwo akioyo nake. Tuthii na mbere uhoro wa marketing, ni tuthondekete gikundi kiretwo Nyandarua Dairy Goats Association kiria gigucoka kinyitane na gikundi kia National Dairy Goats Association, that is DGAK, nigetha tuhote ku market mburi ici. Mburi ni ciaranaga na ihenya muno, thiini wa mwaka umwe na nuthu mburi ikoragwo ciarite maita meri, na ni guthii uguo igaciara nginya mahatha, ona ni guciara tuburi tutatu. Uguo ni kuga arimi aya ni megukona mburi nyingi muno. Ni njiritwo ndikaige wega, ndigakiire wega, na ngakihe mahutio wega, na ndikamenyerere wega, no na ndona kari na kasoro ngeta veterinary. Arimi aria magunikite kuma matura ma Pesi, Simbara na mangi mugite mari na mwihoko ni mekugia na umithio makiria, amu kumanagia na moritu maria maumanite na ucenjia wa riera, urimi ni ukoretwo ukigomerwo ni mathina maingi. Ngiribota Inooro TV kuma Chamata kaunti ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Ni maitu ndio kigena bũrũri.